Arĩ mũndũ mwega kana ona rwĩmbo rũngĩ oro guothe rũrarĩrĩria ũhoro ũcio. Rĩu ndiũĩ watinda atĩa, Pastor Jane? Niĩ ndatinda wega mũno na wendo wa Mwathani, na ngaigua kũiganwo nĩ wendo wake. Kũu kwanyu kũhiana atĩa kuma kwĩrĩgana? Gwitũ nĩ kwega mũno makĩria. Andũ nĩ ega? Mũno mũno mũno. Haleluya. Oh, yes. Na andũ anake ana kũu no ega, athuri ana kũu no ega? Anake a kũu nĩ ega, atumia nĩ ega biũ, athuri nĩ acanjamũku. Andũ Amen. othe nĩ ega. Haleluya. Yes. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru, twĩna Ngai. Nĩ twakena ningĩ nĩ gũcemania nawe. Na nĩ njũĩ ndĩna mwĩhoko nĩma atĩ ũrĩa watigĩrĩire ũkĩra andũ gũtua matua, andũ aingĩ nĩ matuĩte matua. Hũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ na tũkaria na andũ aingĩ mũno. Andũ ta Ruth Kĩraci, andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Gladys Kĩambũthĩ, twarĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Victoria Destiny, CEO wa Kithimu Kujiamini, na andũ angĩ mũno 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 kuma Canada, kuma Australia, manjĩraga atĩ nĩ wamahutirie ngoro mũno. Thengio. Na atĩ ngoro ciao nĩ ciacangamũkire atĩ kũigua atĩ ũrĩ o kuo na no ũrũgamĩte na no ũrahunjia. Rĩu manjũragia atĩrĩrĩ, bunduki ĩthambagio atĩa? Ĩrindagwo maĩ-inĩ, ĩgathambio ta nguo, ĩkahakwo njiki, kana ĩkagwo atĩa? Okay, bunduki nĩ ĩrĩ maguta ma kũmĩhura. So ndĩikagio maĩ-inĩ na ndĩthambagio na omo, no nĩ ĩrĩ maguta ma kũmĩhura wega, ĩkagĩra na ĩgacaina. Tũmaguta twega. Tũmaguta twega. Twa kũmĩhura. Rĩu ũkĩmĩhura rĩ, nĩguo maranjũragia ngũrie, ũkĩmĩhura rĩ, nĩgetha ũmĩthambie yagĩre rĩ, meciria-inĩ maku rĩ, weciragia atĩa? Meciria makwa Ũramĩhura nĩguo ĩke atĩa? O kĩndũ gĩothe nĩ gĩthambagio na nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega. Rĩu ndagĩthambagia tondũ yagĩthiaga wĩra. No rĩu weciragia, yani tũnyuaga maĩ nĩ kũnyota, tũrĩaga irio nĩ kũhũta. Wanyita? Nĩkĩo ũthiaga riko. Ũkĩruga irio nĩ ũmenyaga ici no ndĩkũrĩa we. Wanyita? Ũkĩmĩthambia rĩ, weciragia atĩa? Niĩ ngĩmĩhura, Ũramĩhura rĩ, kũhura rĩ? Mĩhuraga wega nĩgetha ĩthiĩ wĩra. Ĩthiĩ wĩra. Yathiĩ wĩra nĩ nĩguo ngũrĩa hũne. Ũguo rĩu ũrahura ĩthiĩ yũrage mũndũ? Yes. Rĩu nĩ ciũria ndĩroririo, nĩ ciũria Na niĩ ndĩ ti niĩ haha. Ndĩrakũria. Nĩcio nyandĩkĩte haha iria ndĩroririo. Ndĩroria atĩrĩ, ndwetigagĩra andũ aya matigakũrage kana matigoke makũgarũrũke, kana ĩ thirikari yũke ĩkũrage? Ndwetigagĩra? Okay, nĩ hakinyaga handũ na nĩ ndaugĩte ũhoro wa gũtua matua. Wĩ ũndũ-inĩ wa ũguo ndũmakaga ũndũ wothe ũngĩgũkora. Na by the way, nĩ ũkoragwo na wĩtĩkio ndũngĩkua, na nĩ ũkoragwo na wĩtĩkio no ũrĩtorania. So rĩu ndiamakagio nĩ thigari tondũ nĩ ndonaga itingĩnjũraga. Na gũtirĩ ũndũ Na cingĩgwĩka. Gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka. Ningĩ ona ũrĩa ũreka nĩ right. Ningĩ mũtũrĩre-inĩ ũcio ndarĩ sawa, nĩ mokaga kũrĩa ndĩ, nĩ matũkoraga na kazini yakwa, makanjũria bunduki iko wapi, na makandigwo hau. Ũguo ndũkuona tarĩ kĩ-force kĩho kana gĩ-spirit kĩarĩ ho gĩatũmaga we ndũkamake thigari cioka, itirama itira ona cigũka na cigũtigia oro hau o cikĩmenyaga nĩ wĩkaga ũguo, tondũ informers rĩ, nĩ mamenyithagia thigari. Ndũkaneciria kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga thigari toĩ. Ona rũmbarĩ yothe yanekĩka, thigari, harĩ thigari cikoragwo ciũĩ. Na nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere mũthigari agĩũka akĩigua rũmarĩ nĩ yoka, moka cini-inĩ moraga, mambaga kũria wameiba ngapi, nĩgetha mamenye share yao. Mũtigathiĩ kũmahĩngĩca atĩ tulichukua milioni 10, na hingo mũkuĩte milioni 100. Ũguo thigari nĩ ikoragwo ikĩmenya. Ndũkuona tarĩ spirit ĩho ya ya yarĩ mũtũrĩre-inĩ waku ya yahotaga gũ suppress hinya wa mũthigari, ĩkahota gũtũma we ũgĩe na courage wĩke maũndũ ũtegwĩtigĩra? Reke njuge, hĩndĩ ĩyo ndingĩeciririe, no nĩ ndarĩ na kĩhinya kĩho, 'cause ona thigari ciangoraga o hwainĩ, tondũ sister yakwa kwanza nĩwe wamatũmaga kũrĩa tũrĩ. Sister yaku? Sister yakwa. No, nĩkĩ? Tondũ we ndendaga mũtũrĩre ũcio ndamanyite nĩgetha nyinũke gĩcagi. Ah, ũguo macaragia ũrĩa ũkũinũka Nao gĩcagi? Manjaragia, koguo ndingĩamakire, ndionaga tarĩ kĩũndũ kĩũru, ndieciragia nĩ gĩspirit kĩranicukuma. Koguo niĩ ndonaga nĩ njagĩrĩire wĩra-inĩ ũcio na nĩ batiĩ hau. Noguo ndĩreka, megũka na mandige hinya ũcio. Ndarĩ ona kĩhinya kĩu, no Ndingĩhota kwerethera mũno kiumaga kũ. Yani ndũngĩhota tondũ no kĩũndũ gĩokaga. No kĩũndũ. Ah, rĩu rĩ, Pastor Jane, Yes. nĩ kwenda ũcokere karũgano kanini nĩguo ndĩrerwo haha. Tũcokere karũgano. Pastor Jane, no tondũ nĩ ndeka introduction na njĩra ĩngĩ, no Pastor Jane rĩ, ũciarĩtwo wĩ mwana wa kaigana? Ũciarĩtwo kũrĩa aciari mahiana atĩa? Aciari aku kana marĩ aici kana marĩ ũragani, gĩthu ta kĩu, kana marĩ kĩ? Yani ũciarĩtwo atĩa? Yani ũciarĩtwo from which background? What's your background? Okay, gũciarwo gwakwa niĩ njiarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Benjamin Mwaũra. Benjamin kĩambĩrĩria-inĩ gĩake rũgano rwake agĩtũhe twĩ ciana, arĩ mũnyui wa bangi, na augaga anyuaga bangi ya kanyũngũ, nĩguo twĩragwo. Oh, baba kitu wanyu. ulikuwa najiita kiko, eh. Arĩ mũnyui wa bangi. Ĩ, na kĩndũ kĩĩtaga he kanyamũ metaga kiko karĩa gĩko gĩtagwo. Gĩko. Gĩko. Yes. So hĩndĩ ĩyo anyuaga, kwarĩ tene ithuĩ tũtiarĩ aciari, no nĩ acokire baba witũ akĩhonoka, koguo akĩnjiara niĩ arĩ mũhonoku, na mami witũ ndakorire niĩ e mũhonoku wa ACK. So ndiaciarĩtwo nĩ mĩkora, ndaciarĩtwo nĩ andũ etigĩri Ngai. Andũ etigĩri Ngai, no marĩ kĩ? No mbere-inĩ matiarĩ ega. Matiarĩ ega, nĩ gũcenjia nĩ gũcenjia macenjirie. Macenjirie. Tondũ marĩ anyui a bangi. Yes. Baba wanyu arĩ mũnyui wa bangi Wega. ya kanyũngũ. Nĩũĩ bangi ya kanyũngũ nĩ kuga atĩa? Niĩ ndaiguire no Ĩyo nĩ ngũrũ. ndionete. Ĩyo nĩ ngũrũki ũngĩgucia no nginya, ah, we ũngĩruta nginya nguo gũkũ. Ehe. So niĩ nĩ gũcoka ndacokire ngĩkora ndereirwo kanitha, by the way, ngarererwo ACK, ngacoka ngatuĩka mũkũrinũ wega. So na nĩ nderethire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mami andigĩte rũcinĩ ndĩ mũhonoku, agĩkora nĩ ngũire ndĩ mũnyui wa bangi. So aciari akwa marĩ ega. Yes. Rĩu rĩ, warĩ mũhonoku rũcinĩ, mami wanyu agĩthiĩ kanitha, agĩcoka akorire wĩna pici na kamũthuru kega. Kega biũ. Agĩkũria ciũria, akũririe ciũria, nĩakũririe nĩkĩ kwathiĩ na mbere? Augire mbu. Oye. Akĩgĩa na kĩgirĩko kĩarĩ kĩnene mũno. By the way, nĩ arĩrire. Akĩũria Ngai ciũria. Nyingĩ. Nĩkĩ Ngai wanjĩka ũũ? Haleluya. Rĩu rĩ, tũrũge hau, rĩu tũrũgere hau. Mũtũrĩre-inĩ waku ũkoretwo ũhiana atĩa, the ups and downs? Okay, mũtũrĩre wakwa. Tageria gũ continue story yothe ũtekũrengarenga. Itakũrengarenga. Heana rũgano rĩu, be free, aria na kamera ĩrĩa ũrorete, kamera ĩrĩa kana ũndorete o ũrĩa ũkwenda. Okay, mũtũrĩre wakwa nĩ ũkoretwo wĩna irĩma na ikũrũko na mĩikũrũko, o ta ũrĩa kawaida ya mũndũ. Nĩ ũthiaga mũtũrĩre ũkagĩra, ũgacoka ũgathiĩ mũtũrĩre ũkahana ta wathũka, no Ngai agakorwo egĩtĩinĩ agakuoya rĩngĩ. So mũtũrĩre wakwa nĩguo ũkoretwo ũikarĩte, no thaa ici Ngai agoka akanjoya na ngaga gũkorwo ngĩkũkorwo. Yes. Rĩu rĩ, what is your up rĩu kuma wa kuma tuge rĩu kuma hingo ĩyo warĩ Mũgũrũki. ĩhĩ, wĩ kũrĩa nĩ wekĩra pici, nĩ watuĩka wauma kũu, wokire Nairobi kana waikarire o gĩcagi? Niĩ ndokire Nairobi. Ĩ, nĩkĩ nĩ wakũrehire Nairobi? Nairobi ndokire gwa sister yakwa etagwo Nyambura. Yes. Mũgĩikara nake? Rĩu mũrĩ nake rĩ, nĩ wĩra agũcaragĩria kana nĩkĩ? Niĩ ndaikarire nake o gwake kũu tondũ ndĩ gĩcagi ndarĩ ona mĩtugo ĩyo ndarĩ nayo, koguo nĩ kũra ndehagia gĩcagi ngorĩra Nairobi. Na we nĩ oĩ ũguo nĩ kũra ũrĩte? Ĩĩ, nĩ oĩ. Na agĩtĩkĩra gũikara nawe? Rĩu rĩrĩa okire kũmenya wega nĩguo ambirie kũniwinda na thigari nĩgetha cinjokie. Oh, enda gũcokio gĩcagi, tondũ gũkũ nĩ ũgũtũma manyitwo. Biũ. Rĩu rĩ, na rĩu haha wanyitana na company njũru wĩ kwa sister yaku kana nĩwe wathiĩ gũcaria company? Ndanyitanire nao ndĩ gwitũ mũciĩ. Ũrĩ o gĩcagi? Magĩkũgucia Nairobi? Tondũ marĩ wa Nairobi. Oh, mauma gĩcagi, okay. Rĩu makũgucia Nairobi makĩanjia, ũgĩũka ũkĩnyitana nao ũgĩtuĩka maji, nĩ wĩra ũrĩkũ wa mbere makũheire? Ndokire ndati acio matwarĩ nao gĩcagi twoka ndatigana nao, ndanyitanire na Ngigin yarĩ na kazini yakwa. Rĩu acio nĩo matũheirie mathiĩ maiya rĩ, mokaga kũtarĩra mbeca na mĩcinga makĩga gwitũ, arabu nĩ ndaheagwo map ya kũrĩa gũgũthio. Koguo rĩu we woka ũkandigĩra map na niĩ ngoka ngamanengere ũrĩa wĩra ũgũthio. Ũrĩa gũgũthio. No rĩu rĩ, mokaga nĩ makũgayagĩra mbeca? No nginya mangĩatigire. Tondũ citaragĩrwo kũu. Nĩ Na matũtigagĩra. Mwene nyũmba akoragwo kĩrĩa, ataragwo ta tauma wĩra-inĩ. Yes. Ũkagaĩrwo kamũgĩ. Rĩu Wega. ũkaigua atĩa? Ũgĩciria waiguaga atĩa? Wega. Rĩu ũgĩcoka Nĩ waikara rĩu, nĩ wanjia, nĩ wathũkũma, nĩ wagĩa tũbeca twaku, nĩ wagĩa na kanyũmba gaku. Eh, nĩkĩ nĩ wecirie kũiga biacara kana wecirie o kũrĩaga tondũ nĩ iroka flow ĩkuo? Flow yarĩ kuo. Koguo niĩ ndeciririe gũikara nyambe ndĩange. Yes. Na ũkĩrĩa wega? Mũno. Hingo wekĩraga tũkuo tũrĩa twa tũracina mũhu? Ndekĩraga tũnyatha tũracanũrwo na gatumbo kati. Na gatumbo kati. Nĩ wekĩrĩte kĩbini haha? Nĩkĩo ndatigĩtie no ndiekĩrire. Ngai nĩ atharire itanekĩra. Rĩu kũhonoka gwaku gwoka rĩ, gwoka atĩa? Hau wahonokirie atĩa? Kũhonoka gwakwa, my sister mũnini rĩ, hena pastor marĩ nake wathiaga gwake, etagwo Pastor Chege. Rĩu pastor ũcio moka fellowship rĩ, ndetagĩrĩra maume nĩgetha niĩ ngoka, tondũ ndiendaga gũcemania na hunjia mara marahuduma mũndũ. So rĩu ndoka ndakoraga rĩngĩ nĩ marĩire, ngambia kũnegena. Marĩire nyama, rĩngĩ mũkimo nĩguo tũtigĩirwo mũtheri. Rĩu nĩguo sister akumania na kũnjĩra nĩ ekwenda thiĩ kanitha-inĩ, ũcio rĩu mũnini. No ndiendaga gũthiĩ kanitha ndakanjũrie ciũria. Ndathiĩ mũthenya ũmwe ngĩtua matua tu, ngĩthiĩ kanitha-inĩ gwake. O ũguo tu? O ũguo tu, o gũthiĩ tu huduma-inĩ na sister yaũ yakwa. Ya sister yaku? Kanitha rĩu kũu sister yakwa. Kũrĩa sister yaku athomagĩra? Yes. Ngĩthiĩ itwarĩ na sister etagwo Jerry, but nĩ apacire. Rĩu twathiĩ nake, niĩ ndaingĩrire kanitha agĩtigwo nja. No tondũ ona ngĩka maũndũ ma mothe, ndiakwĩra ndarĩ o mũkũrinũ mbere-inĩ, ndarĩ na iheo cia Ngai thĩinĩ O wakwa. Kĩũkũrinũ warĩ ona kĩo? Kĩũndũ ndarĩ ona kĩũndũ kĩa nĩcukumaga kĩa Ngai. Kĩrinae na kĩrikae. Rĩu ndathiĩ kanitha-inĩ, ndathire gũthuthuria mũhunjia kana araria ndeto cia ma kana nĩ cia maheni. Wathuthuririe nakĩ? Ndaingĩra ndakora nĩ ndaigua Ngai nĩ andeithagia. No ndaingĩra, mũhunjia ũcio akĩmenya mbere nĩkĩ ndĩrenda gwĩka. Nĩ aragirio, akĩnjĩra, "Simama, dada." Na niĩ ndiendaga kwĩrwo simama kana njũrie ciũria ingĩ moragia mũndũ kwanyu, anga kwĩna mĩtĩ hau kĩ. Rĩu ngĩrũgama, akĩnjĩra, "Woka gũthuthuria?" Ngĩmwĩra, "Ii." Rĩu ndiamũhithire. Ngĩmwĩra ndoka gũthuthuria. Akĩnjũria, "Nĩgetha wĩke atĩa?" Ngĩmwĩra nĩgetha thomage gũkũ to nĩ ndĩraigua ngĩenda Ngai. Rĩu agĩkena, akĩra andũ ona Jesu athiaga gũthigana itũra. Rĩu akĩndua Jesu, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo na akĩona nĩ ndagĩrĩra rĩu. Kuma hau ndiumire kũu rĩngĩ. Ũgĩikara kũu? Rĩu ngĩikara kũu na akĩhoera ũhonokio kũu na ngĩambia gũikara kũu na gũtungata kũu. Ũkĩanjia kũrinae? Ngĩambia kũrinae na kũribaika. Kũribaika ciothe. Haleluya. Rĩu kwathiĩ hau ũgĩthiĩ ũguo? Rĩu kuma hau ngĩthiĩ ũguo, rĩu nduĩkĩte mwana mwega, mwana wa Ngai. Agĩthiĩ akĩndutaga na akĩhoera na Ngai akĩambia kũndungata rĩngĩ. Hingo ĩyo wĩ mũhiku kana ndũrĩ mũhiku? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhiku. Wahikĩtio no mĩitũ ĩrĩa kana? Ndiahikĩtio nĩ mũitũ. Ndahikĩtio nĩ mũndũ ũtarĩ mũitũ, no nĩ etĩkanĩtie rĩu na na ũitũ waku. Na ũitũ wakwa. Ndonaga arĩ problem. Aca, no nĩ ndatigĩte gũtuĩka mũitũ, no indo icio ingĩ ndatũmagĩra twĩ nake. Bangi, ndawa cia kũrebia, ciothe. Mũgũka, ciothe rĩu mwatũmagĩra nake? Onake Na arĩ mũnda? Ndatũmagĩra. Eh? Na ndarĩ o kĩũmbe ndatũmagĩra. Ndatũmagĩra? No nĩ agwĩtĩkĩrĩtie? Ndarĩ na Nĩkĩ? thĩna. Nĩkĩ wonaga, nĩkĩ weciririe, nĩkĩ gĩatũmaga gwĩtĩkĩrie wĩke? Niĩ ndeciririe rĩngĩ no rĩu nĩonire mũndũ mwega, mũndũ mangĩikarania na njĩra ndige nĩ ngũra na ndingĩagĩtigire. Ũguo ũthaka waku nĩguo warĩagĩra, nĩguo watũmaga Na rĩu hau akwamĩrĩre akwamĩrĩre hau ona wĩ mũthaka mũno gaka ndingĩruci? Ngwĩciria. Nĩ athiaga kanitha? Nĩ niĩ ndatũmire, ndarĩ wa kanitha, no nĩ niĩ ndatũmire agĩcokia. No rĩrĩ ũrathiĩ kanitha rĩ, noguo ũranyua bangi? Ngĩthiĩ kanitha, by the way, ningĩambia gũthiĩ kanitha, ndiatigĩte biũ. Ndwatigĩte? Ndiatigĩte wega. Na ndawa? Icio nĩ ndatigĩte, mwĩraga ndatigĩte njohi, nĩ ndatigĩte thigara na bangi, nĩho ndatigĩtie hanini. Nĩho watigĩtie hanini? No aikarangire we ũkĩgucagia ũrĩ o kanitha? Thigara nĩ ndagucangirie. Na wekaga atĩa matikamenye nĩ ũragucia? Rĩu nĩ ndacanũkĩrĩire mwena ũcio wa Wa kũmenya kũhitha. No wa kũhitha, ngamenya atĩ no ndĩe Saumu, no ndĩe PG, no ndĩe ko. Na bangi, na bangi nĩ ĩhakagwo tũmaguta twa Vaseline. Nĩ haka tũmaguta twa kũrĩa. Kĩmbo nĩ kĩmbo nĩ kĩmbo Nĩ kana kĩmbo. Nĩ kĩ kana nĩ cowboy? Bora nĩ maguta ma kũruga. Ĩkanunga tũirio twega. Wega biũ, kanunga chapo. Ũyũ nĩ Ngai, nĩ Ngai wa mahinda mangĩ. Rĩu ũgĩgĩthiĩ wathiĩ atĩa nginya ũgĩthiĩ ũguo nginya ũkĩigua rĩu hamu ĩyo nĩ yathira? Nĩ ndambirie, by the way, niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ nyendete Ngai. Na ngenda gũtungata Ngai mũno. Koguo nĩ ndaiguire ngĩigua gũtigana, ngĩona ndiagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nderora ngona indo icio no gũthũkia, gũtirĩ na ũndũ mwega iranjĩkĩra. Ngĩcoka ngĩona baida kwa Ngai gũkĩra baida ĩrĩa ndakoragwo ngĩona kũrĩa. So ngĩtua matua na ngĩtiga na ngĩtuĩka mũndũ mwega. Rĩu ũgĩtua matua rĩu, matua ũkiuga rĩu nĩwareka, nĩwatigana na njohi, Biũ. Nĩwatigana na thigara. Now you want to live a positive life. Yes. Na mũthuri waku nĩwahota kũmũcenjia aikare the positive life, kana nĩwamuonia this is the life that we are supposed to live? Rĩu we tondũ no kanitha atoĩ, ici indo icio ingĩ ndahutagia rĩ. Rĩu ndamwĩra tũthiĩ kanitha, no kanitha twathire. Mũgĩthiĩ kanitha. Ĩĩ. Tondũ ndarenda kũgũrekia kamũndũ ga ka kabujubuju. Rĩu mũgĩthiĩ kanitha, mũgĩikara kanitha-inĩ wega wega. Biũ. Ĩĩ, mũthuri rĩu mũrĩ o nake? Rĩu mũthuri aca. Wathiĩ kanitha nake nĩ ora? Rĩu ndathiĩ kanitha na ngĩikara ihinda inene na ngiuma kanitha kũu, ngĩtungata kũrĩa ndĩratũra ndungatagĩra na ngĩitĩrĩrio maguta ma Mwathani. So nĩguo mũtũrĩre wake onire nake angacenjie. Nake agĩcenjia? Ĩĩ, agĩcenjia. Nĩ warakarire nĩ mũtũrĩre wake gũcenjia kana nĩwe gũthiĩ? Mũno. Ĩĩ, nginya ona rĩu nĩ ũtũraga wĩ mũrakaru? Biũ. Na gũturwo? Kũingĩ. Hihi nĩkĩ gĩngĩtũma, nĩkĩ kĩratũma ũturwo? Okay, nduragwo tondũ ngĩambia mũtũrĩre ũcio ndieciragia nĩ ũkehera. Na nĩ ndatuĩte matua ma kĩhiko, na nĩ nyendete kĩhiko, na nĩ ndatuĩte matua ma gũikara na mũthuri. So ndieciragia no gũke gũthiĩ ũguo, koguo nĩ ndakorire na kĩũndũ Nĩ kĩa kũmaka- ngũtha. Nĩ kũgũthwo wagũthirwo. Mũno mũno. Na wagũthwo rĩrĩa woka kwĩ Ngai mũno. Kwa- Rĩrĩa watonyerera Ngai-inĩ nĩguo Biũ. wagũthwo. Nĩkĩo rĩu Nginya nduragwo. ũkĩũria Ngai kĩũria. Mũno. Taririkana harĩa ha mami wanyu rĩrĩa agũkorire na mũthuru. Ngai. Aumĩte kũrĩ Ngai, amathĩte Ngai. Twaririkana no ũra mbica ĩyo. Taroga thaingĩra haha habangi ĩno ũragucia na kanyũngũ onawe. Taririkana harĩa ha baba wanyu. Nĩ ũrona hena connection Hena ya kĩguni. Aciari na we na maũndũ marĩa marakũcianĩkĩra. Ndũkariganĩrwo aciari aku nĩ matigire makĩhonoka. Na nĩ ndatiga ndahonoka. Ĩĩ, mũciari ũmwe waku nĩ wa ACK na ũmwe waku nĩ mũkorino. Ũyũ nake nĩ waka nĩ wa agũtiga ĩ mũhonoku akora nĩ ũire. Ngũire. Ta connect kĩũndũ kĩu ũcoke ũkĩrehe mwena ũyũ wone. Nĩ ũrona mbica ĩyo? Ĩĩ. Ũguo rĩ, wecirie kana nĩ ũrĩ weyũria ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩngĩtũma? Ndaneyũria mũno. Rĩu kuma hau rĩ, nĩkĩĩ wĩkaga? Rĩu kuma hau rĩ, ndanakorwo Wagĩkorwo angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Kajoro wĩ ready na rwĩmbo nĩ ũgũtũmenyithia. Sawa sawa. Rĩu twĩre atĩ, njĩra atĩrĩrĩ, kuma hau rĩ, nĩkĩ gĩacokire? Yani, what is your life now? Okay, niĩ thaa ici nĩ ngoretwo ngĩruta mawĩra ngũrani ngũrani. Akorwo nĩ biacara-inĩ, okorwo nĩ wendia, nĩ nyendagia itĩ. E madam ngoragwo nake harĩa Kayore. Wakwa ũkendia itĩ? Ĩĩ. Nyendagĩria itĩ na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ twa gũtũma mũtũrĩre ũrũgame, hote kũrera twana. Yes. Gwĩ twana tũigana? Tũna. Tũna. O twa mũthuri ũrĩa? Rĩu mũthuri ũcio nĩ okaga kuona twana twake? Mhm. Ndokaga? Nĩ nĩ athire na agĩthiĩ biũ? Nĩ ũmũiguaga? Ĩĩ. Nĩ ũmwandĩkagĩra ka message ũkamwĩra, "Hi baby, sweetheart, tukumbuke tu"? Ĩ, nĩ ndĩmũgeithagia. Kana ũkamũinagĩra karwĩmbo karĩa gakauga, "Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama"? Nĩ mũtũrĩre mũritũ, ona niĩ nĩ ndĩũgereire ũcio. Nĩ mũritũ Ndũkamake. mũno, nĩ mũritũ. Ona niĩ rĩ, nĩ ndĩũgereire. No Na wega. mũtũrĩre niĩ kwanja ndanjirie kũũgerera rĩrĩa ndendire Ngai mũno. Rĩrĩa ndatonyire Ngai-inĩ mũno, nĩguo ndakire kũũgerera. Na nĩ ndahĩngĩkire nĩ ũhonokio. Nĩ wahĩngĩcire mũno tondũ nĩ ndanjirie kwĩyũria ciũria nyingĩ. Rĩrĩa itaroĩ Ngai rĩ, maica makwa mararĩ mega, tũbeca tũrarĩ tũkũbũrũ. Mũno. Rĩrĩa ndebanga rĩu wega, rĩrĩa ndauga rĩu nĩ Jesũ, nĩ gũikara na Jesũ, nĩ woguo, marriage yakwa ĩkĩgwa, mathĩna, indo ciakwa nyingĩ mũno, ngĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndaikarire mũno ngĩũria Ngai ciũria. Ngĩhoya mũno, ngĩthiĩ gũtirĩ kĩrĩma. Thiĩte kĩrĩma gĩa Kangeta, ngathiĩ Kĩrĩnyaga, ngathiĩ kĩrĩma kĩa Kĩrĩma Mbogo, ngathiĩ na gũkũ Kĩrĩmbirũ. Irĩma icio ciothe nĩ thiĩte kũhoya. Kũrĩa ndaigua kwĩna ngurunga gũtirĩ kũndũ itathire. No Muthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndathire ngĩũria, tondũ mũthenya ũcio nĩguo ndatuĩte matua ma kweherera Jesu. We? Biũ. Wathiĩ kũ? Ũthiĩ kũ? Ndigane na ũhoro wa Jesu. Wanyita? Rĩu ndathiĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩkĩũria spiritual father wakwa. By the way, spiritual father wakwa nĩ Harrison Ng'ang'a. Wow. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu kũhiana no no no. Nĩ arĩrire nginya maithori. Ĩ aririkana tondũ mũthuri ũcio nĩ atũtungatĩte. Harrison akorwo harĩ bishop ũrĩ wandeithia both physically na financially na spiritually nĩ Harrison Ng'ang'a. Tondũ niĩ nĩ andĩhĩire nginya nyũmba, nĩ ahete gĩa kũrĩa, akera akauga katiga akera andũ ake a kanitha, mũndũ ũyũ oka on Friday, o Friday nĩ agĩraga 10,000 gũkũ na ndirĩ mũcirika. Hingo ĩyo nguĩte nguĩte ngoro tondũ ndirenda kũigua mũkristo, ndirenda kũmuona, tondũ kũrĩa ndarĩ ndathire ngĩtecwo, ngiuma kũu maũndũ makwa nĩ maharagana, ngĩthiĩ rũraya maũndũ makwa makĩharagana, ngĩũka zero. Ngĩanjia rĩu struggle rĩngĩ. Ũguo ndũrĩ wika, ngwendaga gũkũhe kiugo, ndona tũmaitho twaku twanjia gũkengeria maithori, ndauga atĩrĩ kĩa ngũhe mwĩhoko, kĩa ngũhe hope, ngwĩre ndũrĩ wika. Nyama. Ngai no agũka ndagĩka ya mũthia, tondũ niĩ na ni Ngai no okire, na nĩ okire na njĩra iterĩgĩrĩire, na akĩhe mwĩhoko, na nginyagia ũguo ndũgamĩte haha, ndũgamĩte nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ aheire mwĩhoko na nĩ aheire hope, na akĩnyonithia atĩrĩrĩ, ndikũrĩra, mbegũ ya Ngai ndĩũragĩra thĩ. Amen. Mwathani witũ agocwo. Amen. Rĩu onawe ndũkũrĩra thĩ tondũ ũrĩ mwana wa Ngai. Amen. He kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkũcokia thutha nĩgetha ngũtwarithie tũthiĩ na hau mbere hanini. Kuma kĩhumo-inĩ kĩa baba wanyu, arĩ mũnyui wa bangi, no nĩ acokire agĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Biũ. Mami wanyu rĩ, nake arĩ na mĩtugo yake, no nĩ acokire akĩnyitanĩra na kĩ na mũthĩnjĩri Ngai. Na inyuĩ mũgĩciarwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthĩnjĩri Ngai. No ũcacoka thutha harĩ guka wanyu arĩ kĩ? Nĩ ũiguaga ũhoro wa guka wanyu? Nĩ njiguaga no ndimenyaga rĩ, njiguaga akuire na hĩndĩ ya Mau Mau. Mu Mau Mau. Mũtwe ũcio. Ĩĩ. Rĩu nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩa gĩkoragwo gĩkumĩte tondũ ndwarĩ mũciare rĩ, warĩ mũthirimo-inĩ wa kĩ? Wa baba. Wa baba. Ũguo bangi ũmenyuĩte generation ta inya. Bangi mũtũrĩre waku nĩ generation inya kana ithano. Na nĩkĩo we woka nduonire ũritũ wa kũnyua bangi. Aca, nduonire ũritũ wa kũnyua bangi. Ndaiguire o wega. No kũmemeria, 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 kũmemeria na kũhea njeci ĩnyue. Nginya waka baba wanyu nĩ atigana na bangi, aingĩra kanitha-inĩ aka kĩgongona. Nawe nĩ watigana na bangi, woka kĩgongona-inĩ. Wega. Nĩ kĩgongona ũrenda kũrũgamĩria Ngai. Nĩwona rũgano rũu? Nĩ ndaruona. Ũguo nĩ rũgano rwĩ mũtũrĩre-inĩ waku, na ndũngĩhota kũrũ avoid, ndũngĩhota kũrwĩthema, tondũ ũguo nĩguo kũbangĩtwo. Na nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩaragia mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ũtangĩkĩmomora, ona mwana waku no akagera process ĩyo ũgereire. Tondũ bangi ĩno rĩ, ĩ generation-inĩ, ĩ mũtũrĩre-inĩ. Kĩgongona kĩo kĩgongona, wĩna maũndũ magongona marĩkũ? Magongona matatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Guka arĩ mũndũ mũgo. Nwanyita? Aciari aku, narĩ mũndũ mũgo, narĩ mũmaumau. Aciari aku nao marĩ andũ a bangi, na magĩcoka makĩingĩra kanitha-inĩ, makĩruta nginya kĩgongona gĩa kanitha. Nĩ ndĩrona mũciari waku ta aheanĩte tarĩ o mambĩrĩirie kĩgongona fulani. Nĩo mambĩrĩirie. Nĩ watwĩraga haha ũhoro wa kĩgongona kĩa nĩ kĩa ACK? Tarĩ o nĩo mambĩrĩirie. Ũguo nĩ gĩtina, nĩ gĩtugĩ. Nwanyita? Nĩ gĩtugĩ gĩa kĩgongona. Kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona kĩu mekire na marutire rĩ, nĩkĩo gĩtugĩ gĩaku we. Umĩte mũrita-inĩ wa kĩgongona. Rĩu nake ngoma rĩ, nĩ ageragia kweheria mũndũ akamũtwara kũndũ kũngĩ. Amwe mau kana andũ acio angĩ makoragwo me mau mau, nĩgetha mbegũ ĩno ya Pastor Jane moragwo nĩ gũkua na gũsurvive kwa andũ acio rĩ, nĩ ũndũ wa Pastor Jane. Kĩrĩa kĩagiririe guka oragĩrwo mbara-inĩ, kĩrĩa kĩagiririe baba wanyu oragwo nĩ bangi kana anyitwo kana ekwo maũndũ marĩa mangĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Pastor Jane, tondũ nĩ makuĩte mbegũ ĩrendekana yũke ĩrute wĩra. Rĩrĩa wahĩtũkire igeranio icio kana wahĩtũkire tũmũtaro-inĩ tũu rĩ, kĩrĩa macokire magĩka nĩ gũ make sure atĩ nĩ ma divert destiny yaku ĩrore gĩthaka-inĩ. Nwanyita? Nĩgetha achievement kana desires cia Ngai kana kĩoneki gĩaku gĩtikanakinyĩrĩke na gĩtikanahinge. Rĩu maũndũ macio wa combine macio mothe, nĩ ũrakora tũmaũndũ twaku wekaga tũmaũndũ twĩna ũgũrũki, tũmaũndũ twĩna Magigi. Yani ndũngĩereweka. Ta rĩu rĩrĩa ũrathambia mũcinga rĩ, mũthigari angĩũka anytime amũkore mena mĩcinga, ti kũnyita manyitaga mũndũ, nĩ kũraga moragaga. Acoka thutha biũ, guka wanyu arĩ na baba wanyu arĩ mũmaumau, matiarũaga na banga, marũaga na mũcinga. Mũcinga ũyũ nĩ wacoka nĩ wagũkora we, we nĩ ũrathondeka, tondũ mbara ĩno, jeshi ĩno ĩrathiĩ mbara, jeshi ĩno ĩrathiĩ kũiya, ĩyo nĩ mau. Nwanyita? Acio nĩ ũngĩkona mũndũ nĩ oya bunduki, ti kũbundithia abundithĩtio. Mwĩte mũkora, mwĩte anything, no thĩinĩ wake nĩ arĩ power fulani ya ũrũi wa mbara. Nĩma. Nwanyita? Thĩinĩ wake nĩ arĩ power, the ena kĩ anointing kĩa ũrũi wa mbara. Nĩkĩo ona anyita mũcinga nĩ arawĩkĩra. No he mũndũ ũngĩnengera mũcinga akue afaint. Biũ. No mũndũ ũcio nĩ ũrona nĩ aroka na agakoma athi atarĩ na mũcinga, aiguaga e empty. Nwanyita? Tondũ nĩ arĩ na ũrũi thĩinĩ wake, nĩ arĩ na ũrũi. Rĩu nĩ kĩgongona kĩho, o kĩgongona kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ guka wanyu, gĩkĩhandwo nĩ baba wanyu kĩa mbara, nĩkĩo gĩacokire gĩkĩingĩra nawe, tondũ we warĩ mũrũithia wa mbara, tondũ ũrathambia mĩcingo kĩmatũmaga mbara-inĩ. Rĩu we nĩwe kĩ general, nĩwe commander, nĩ kũmarekereria we thiĩ thiĩ mũkagĩre mbeca.